asifiwe. Mwathani agocwo. Keitoe gatwanjiririe githomo gitu. Ithe witu ni twoka mbere yaku tugigucokeria ngatho makiria ni gukorwo wina ithu ihinda riri Jehova ria muthenya wa umuthi. Tukite tu Mwathani gugucokeria ngatho na gukwira ni wega Mwathani, na tukamenya wega waku Mwathani ni utuiganite. Ihinda riri turenda kwineana moko-ini maku tukianjiria githomo kia umuthi nigetha Mwathani ututongorie. Tutingihota tutari nawe, hinya witu ni kuma kuri we Mwathani. Twahoya Mwathani gutongorio ni we, tukirikiriria na tukianjiriria Jehova turenda kwiga moko-ini maku. Ni gukiri andu aria Mwathani twetereire amwe meguka manyita tunyitanire nao Mwathani kigogori-ini giki giaku Jehova. Tukwenda mahiũhiũie Mwathani nigetha tunyitanire undu utuike wa kuruta igongona rira kirathimo kiega Jehova. Twagigwita muka wanjaniririe na ithuĩ gatagati-ini Mwathani, ona tukirikia Mwathani twahoya gukorwo twi nawe, na twahoya uguo rito-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuhingure mabuku maitu namba 2. Namba 2. He nyumba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgane Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Gututongoria na matuko matatu mathirari Jesu agitwara Petro na Jakubu na mũrũ wa nyina Jona akimakinyia kirima-ini kiraya handu hatari andu. Bwana asifiwe. Tukwenda gwita praising and worship team matutware hagi. Agocwo nĩ ihinda rĩa gũthathaiya watheru na kũmwambararia na kũmũteithia. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ senior citizens mekuo ũmũthĩ. No ũmũthĩ tũkũmatwara kahora, gũtirĩ kũmateng'eria, no tũkũgoca watheru. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi.
Oh, Tana Tariage,
nĩ tondũ we Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha, tũiguĩre tha nĩ tondũ we Ngai, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai tha wa maroho maitũ. Turumia asubuhi ya leo, tũiguĩre tha Ngai wa maroho maitũ. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha, iguĩra athuri tha Mwathani, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah, hallelujah. Tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha ithuĩ wa maroho maitũ, tũiguĩre tha kĩhoti wa mothe, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha. Hallelujah, nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watũiguĩra tha nĩ tũgũtwarana nawe, watũiguĩra tha nĩ tũgũtwarana nawe. Turumia asubuhi ya leo. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩra tha, tũiguĩra tha. Hallelujah, yes, Jesus, twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthathaiya nĩ tondũ we kĩhoti. Hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah, thank you Jesus. Marine makuo kia